what is now Tennis Kenya. Akenya na makĩria endi a mũthako wa tennis marĩ na gĩtũmi gĩa kwĩrahĩra thirikari kumana na kũgunĩka kwa wanjĩrĩria wa waki wa kĩharo gĩkinyanĩirie ikĩro mũthako-inĩ wa tennis na kĩrĩa gĩkũhũthĩka gũkũria taranda cia mbeũ njĩthĩ makĩria arĩa marĩ na iheo cia gũthaka mũthako ũyũ. Kĩgĩna gĩtanyihĩire ciringi bilioni ĩmwe nĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũhũthĩka waki-inĩ wa kĩharo gĩkĩ mwena wa Kasarani kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩrĩa kĩramataga mũthako ũyũ thĩinĩ wa thĩ David Haggerty arekinyĩtie gatagatĩ ka atongoria angĩ rũhonge-inĩ rwa mathako. Gũkĩrĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ acemanĩtie na David Haggerty thingira-inĩ wa iregi kũrĩa oigĩte atĩ thirikari ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũtigĩrĩra atĩ mũthako wa tennis nĩ wakorwo ũgĩtuĩka mũthako wa mũndũ wothe guothe bũrũri-inĩ. Kĩharo gĩkĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa kerĩ gũkinyanĩria ikĩro gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na kũrĩa Kenya ĩrĩgĩrĩirwo gũtabania mbĩtĩka cia Davis Cup mweri wa gatandatũ, mabũrũri 14 magĩkorwo meyandĩkithĩtie kũnyita itemi gũkinyĩria rĩu. Ngĩribotera Kameme TV haro-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩhaki wa Ndogo.